Nĩ hĩndĩ ya birigiceni iria ĩtabanĩtio nĩ maabitha a borithi mwena wa Ngũrũbani, Mwea kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga ĩgĩtongorio nĩ maabitha a borithi nĩguo gũikia ngono arĩa makoretwo magĩtwarithia na mbere thũgũrĩ ya njohi ĩtakinyanĩirie ikĩro. Kũringana na mũnene wa borithi kaũntĩ-inĩ ĩno Reuben Muli, hĩndĩ ya birigiceni ĩno nĩ maikĩtie ngono katoni 240 cia njohi itakinyanĩirie ikĩro na iria irĩ na mũhũri wa ngungo ya rũhonge rwa ũngania wa magoti rwa KRA. We managed to recover 20 liters of ethanol, triple Ace vodka 52 cartons, smart vodka, people vodka in different cartons and numbers, and bottles, totaling about 5,956 bottles, the empty ones. We also managed to recover a pressing machine used to manufacture the beer, KRS stickers, one roll, and assorted caps used to seal. Muli nĩ arutĩte mũkana kũrĩ ene manyũmba arĩa magarũrĩte mĩciĩ na kũmĩtua iganda cia njohi itakinyanĩirie ikĩro. This business is taking place in a place that is by your purpose and intentions a residential area. You cannot suspect, you cannot know. An ordinary person, a police officer or individual patrol will not know. And that is the reason why I said that we acted on intelligence, we acted on information, we acted on guidelines from our informers. Mwene nyũmba ĩno augĩte nĩoĩ mũkombori wa nyũmba ĩno na ũrĩa ũkoretwo akĩrĩha wega ĩndĩ matiroĩ thũgũrĩ ĩrĩa ĩtabanagĩrio kuo. Rĩu mwĩkũĩrwo nĩ arethanwo nake nĩ maabitha a borithi. We have a suspect at hand whom we are not revealing his identity, and I can say that we will not lose an opportunity or momentum in cracking down on illicit liquor and arresting anybody. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV, njĩtagwo Wanjeri wa Kariũki.